participants, ladies and Commission ya kuhurana na ungumania bũrũri-inĩ EACC iranĩire gũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na ciĩko cia ungumania na arĩa manyitĩkana nacio matirĩricaga gũkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Kũringana na abithaa mũnene wa kamĩtĩ ĩno Twalib Barak, ciĩko 38 harĩ ciĩko 43 nĩ cirĩkĩtie gũthuthurio, fairo yacio ĩkĩneanwo kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũrĩa wendekithĩtie kwĩrwo ciĩko icio mahingũrĩrwo thitango. Our quarterly report have got big cases, and quite a number of big cases. Some of them is about telecom, other is about the issue of Ronald Ngala College, which is stuck in Vipingo, and we have one that deals with about the senator in Uasin Gishu, where this the famous Finland scandal. So for the senator, we have recommended him to be charged, and we are in the process. I think we got a go ahead to charge him. Imwe cia ngukumio icio ikuruhanĩtie seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Madago, minista na mwandĩki mũkaru wa ministry ĩmwe arĩa matagwetetwo marĩtwa arĩa manatungata thirikari-inĩ ya nahau kabere magĩcukĩrwo ungumania rũhonge-inĩ rwa wendia wa kambuni ya Telcom na maabithaa angĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Siaya. We have recommended a former CS, a PS, and some senior telecom officials to be charged. Siaya County, there's an issue of misuse of money through interest collection and not surrendering. We have recommended some senior staff of Siaya County to be charged, including one who pocketed about 18 million shillings. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno David Oginde akĩũria kamĩtĩ ĩno kũnyitwo mbaru mbara-inĩ ya kũhũrana na ungumania. We are an independent institution. So the work that we do according to the mandate that has been given to us. Whether we get support or no support from different quarters, that's a different issue. Where we get support, we appreciate that support. But if we were to go only by cases where we have support, then we would not investigate many cases. Marĩtie maya hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maabithaa kamĩtĩ ĩno kaunti-inĩ ya Murang'a, maabithaa honge itiganĩte cia thirikari na mũingĩ. Most of the cases reported on corruption are connected with the public procurement. And I think procurement is something which is very easy to deal with because there are rules, there are laws, procedures which should be complied with. To sensitize and inform the public of the issues that they require to understand about the fight against corruption. Sensitize our staff as well. We also need to be able to bring synergies together between the various arms of county and national government. Muthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩkanyitanĩra na thĩ yothe mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na ungumania thĩ yothe marĩa magatabanĩrio University ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.